Thank you. Ajitekerie hutie o hanini. Anyitithanie tondu tukiaria ora cost of living. Andu aria magirwo guteithiriria ku manage cost of living nigetha ile coke thi kana kwa manage abo kuri mukenyera muiki ni thirikari. Na thirikari matuma twagirwo cabinet. Na twakiaria ora wa cabinet iria eho. No jitekerie juga ati kuma toga katiba njeru 2010 2013 2022 andu makoragwo makiaria makauga andu aya maheirwo wira professionals tita marahota kuingirana na muingi ati ugakora ta itura ria Murang'a liuma na cabinet secretary uma powerful for example idio wa transport tawa macaria no andu kinya andu akwo kigumuri haria gacocori matire marona ta mahetwo federa tondu matikoretwo maikaranĩtie nake titoria ungihe wakiri JM federa andu anyandaro na original othe mamukirie ni twaheo giti riu President William Ruto in his wisdom akiona ni wega aingihie ateti thini wa cabinet number 1 nyona gatendaga nigetha ihora riu turonete ho ati icigo fulani itira president ta ile thirikari-ini ni ndu akorwo mundu waheo ni matire makoranwo nake kanitha-ini maharambe-ini agetia kura eni ndagukio akau number 2 ohoro communication tondu muteti ni etikitie ati ni wega go communicate na articulate ajira cia thirikari no tuyuria atiriri to compare CLL gukorwo na muteti ni ra meet the purpose is communication better now oigira no cio wote tire is it better now muikari wa Murang'a for example tuna federa igire ya waziri wa mai Alice na waziri wa fedha Ndung'uri ni sejetie uria tuonaga twina thirikari ibegira twana federa ya James Macharia uguo maundu ni tugwetera tuone no ngihutia uhoro wa muturire nima muturire wi iguru no ndi uragia atiriri hindi ria muturire wa thiguru ri wagirirwo kuongerera income kana wagirirwo kunyihanyihia for example thogora wa mutu ungiko wakinya 250 ri wagirirwo kuhotithia mundu uri guthukumaga 500 ahota guthukuma 1000 nigetha agure mutu comfortably kana wagirirwo cokie mutu thi twenda gutikika kaga thutha ati mutu ni wacoka igana yes na ni no ngwire itabubucia ati gutire ndi mutu wacoka igana gutire in fact gutire ndi wacoka 150 kala gakauma igana ni gaka gakiri imwe na no kauma 150 kau gakiri imwe no tugieti oguo o toria mugate utagacoka ciringi 30 niguo riu twagirwo tuyuria atiri ni atia tureka muhuko-ini wa mukenya nigetha utwarane na kwambatira guku kwa masiringi kwa muturire ni ta tureka Jeff Ray angikora na ciringi 10 ni atia twamwika ni ige propose agao na ninde hoyaga ngai kinya thirikari cia county iteithĩrie thirikari na gwĩka ũũ akenya ingĩ nĩ aruti a wĩra ũrie biacara na ũrĩmi mũrĩmi wa iria kwa iria nĩ rũgũrũ rite ciringi 50 ciringi 55 ndangĩ complain mũtu wĩna goro no mũtu ndũngĩ kinya 250 na iria rĩragũrwo ciringi 35 ũtingĩkorwo waru ngonia ya waru kilo ĩmwe ya waru tondũ nyenda mendie waru na kilo matige kwendia na ngonia kilo ĩmwe ya waru ndĩngĩkorwo ĩrauma ciringi 20 na tu expect mundu ucio athia agure mutu 250 thogora wa na chips iyo kilo ĩmwe ya chips ni ciringi 400 uguo murimi ri twairwo tumwe empower nigetha ongereka muhuko nigetha ahote gutwarana na thogora wa muturire tondu kumura mutu ni wacoka igana ni kumuhenia nature ni tufifite ta bũrũri wa Kenya yes mwaka ucio muthu tukoretwo na droughts mbura ni ngai ni atuhete na no iraura ugu tutinge blame ngai no tuge ngai ni atuhete kira gothe tukubataraga amuhe president ura mukwendaga governor ura mukwendaga na amuhe mbura riu inyuere riu no kwaga kumenya gwitu kungituhingisa riu tuyo turia atiriri are we doing enough na mbura no twaheo ni mwathani demu ire tuga ni tugwaka ri ni turastengeria nigetha mbura ino yawe nino ikiyuri damu icio kuria gura na kurarure are we doing enough ugu ni challenge na muno kinya kwi magavana tondu tuligagire tutigire murigo president na county kabiriria haro ukambia kugwa Kiambu ukambia kugwa Meru twambiriria munyu itagututeithia oga ku focus na Wanjiku na ngiongerera hau kindu kikio tuma muturiro hambe muno ni ugima wa mwiri na ndio no werete county cia ugima wa mwiri ni gwaka manyumba ndio miako gwaka miako ugima wa mwiri ni ndagitari na ndawa ndagitari na ndawa ona ngithondeka na kamutini ka mwembe na akorwo ndawa ci hau na ndagitari ni qualified Wanjiku ni akena no twaka manyumba manene na tuitu mahingure no makorwo thiini matire kindu uguo ni wega twambie ku focus na ugima wa mwiri niki o tugiakaga manyumba ri
ndawa ciho na ndawa ri nĩ iria Wanjikũ akũbataraga tondu ngĩgĩthiĩ Nyandarua mũrimũ ũrĩa challenge kũrĩ tuge nĩ arthritis nĩ ũndũ wa heho ũmatwarĩre atĩ ndawa iria ironekana cia kũrĩo nĩ kĩongo sure mũndũ aturwo nĩ maru ndawa nĩ heavy. Very good.